igua no muhenirio na ruga mutare muigua mukaigua ni Ngai ugite gutire undu ta ucio Kenya gutire roho ikurukite gutire watho morukite okoima iguru mukuru tigara mweri tene mwithomera Bible na gutire handu Bible yakwira uge counterfeit counter riki ucio kamenya itire mandiko-ini ni matuhu mandu so ndungimenya mundu rathie mana roho uriku tigai test every spirit niguo ndimwiraga tiga guthie kanitha kareko managi kanitha gothe kareko miracle na sarakasi na nduri wona kihonia mundu uwi ni uraiguirio na ndwako Kameme megwitwa Musaimo na Katta magitariria. It was like a jokes but it was a lesson mwagire no guthoma nayo tiga nyambe ndimwikirire ga video kau muigue karangenirie muno tondu kena morutani munene muno o maraiga uria mangithi kuhingura kundu maiyage andu Muthoni ni ukwenda tutonge tukwenda tutonge nyamu oguo turiana ndio naikaraga mabanga kanitha iri ya githora ibote ba twethe indo Over the tent. Drop it to cover the tent. Mwetete dome. But anyway, Muthoni wirake todo. She's very good in the better go market digital. Vaga. As I planning. The two of Vaga Nyambo de Avima. Event planning. Yes. What to Vaga sio jegi. Now aguru kieri. matuma obere makaba osera sera itura riu metwite cia Ndi kora pole ko ujia na kuhonia. Ndirathika taura wala taura uri kora ko wi hau na ukimanya muhothi woka na korora kiondo gikaire atia kiondo gikaire atia tukwambia na crusade mekwenda ta kuria mwihoko na ku theini tukwenda na kundu ta na ku kiria na guku gwo na ikuru batwara crusade ku bata ni ukorwo ni utwarite muguruki na kioche kimwe mbere kana utamia mweri kana mieri eri makoma menye mandu mecirie ni kio ndikona kawiri akehoyaga crusade yangisha mundu tukahonia na tukamugurira nguo na script ye sawa yes uri kuga uri onjire ndonjire mwana onjete mugima na akari horo wa nafsi no ihaha ageretie guthondekwo ndari kundu atathondekeirwo na ari na nginya maratathi ma thibitari Muthoni ndi guthondeka no athi thibitari ici cia SHA ndangia guthondekerwo ele maratathi ne pesa ciagire ni getha ahote guthondekwo kurikia guthondekwo ni nerves ikomeire ri ingi yes nerves ciake ikomeirwo riu ciothe anyita maundu ma muthemba ucio mutindeki wa kanyamu ri virusia ri giant bari tindeka na giant Oro si leko maririka. Inyole mumira kana akauga motivate mwada kuga ado mabatina muno muthe. Abi nabe no boko. Niga mamenye kwa ko niyo mugetekia. Sisi siko soketa bera sia dine kana. Ni musera iwo muno moko goko wa 10 Eke mo gwekana riu. No kameta tari twara ko maruma ni guthukia wira bathukia wira ndwe magukorwo 10 magukorwo mebara nigetha matigakionwo muno yes makona kuria marauma yes na kile na nikiagaga thiko ta igiri akaga ati nderiga acoka athiurukanaga kombe kuutho kwa kira atumia thoko haria crusade gakorwo akoneka riu acoka aikorwo na andu aikero gakimera riu ni ukahonia arwaru othe meke atia moke marehwo na atumia aria micie yao igomeirwo ni njohi moke muthenya ucio ni ukahwera ciana ciao no hoere athuri yao na kuri athuri aria materikaga acio no ni ureka atia mahoera no kamera mandike ibataro ria karatathi-ini ni ukarithoma indo igoka atonga na Kajamuka ndio mamenye kete ni fundi mutheri kanitha mundu urakumenya mukamuita mukamuita oraga aruga guthukia thoko so andu mamenyete taru beni hinya ahonirie mundu rume fibroid andu makiri guthondekera ndekumanishaga fibroid kwenda kuga gahote fibroid agira na fibroid yao beni hin mundu mahonirie kiharo riria Kenya fibroid mundu rume ni fibroid gikero-ini akeherio na ihenya tondu gwetari twari no kwa mundu mothe na mundu cemutiri mwamona hana muganda kana munako tondu Kenya ng'ima mutimu ene crusade yakirwo Kenya mari matuhu mari maheni andu matuire marehagwo mbere na igweterwa maramikire ita jokes no information maramwira crusade itanekwo cionje itumagwo mbere
igoka igakombora mukawa handu kana rumu igakomborwo handu makamba mukona rucini magitindika kenje magicokagia nikio njeke nikio gikahona aria mwiciragia wa imo akareni aria honia mundu kana muiru andu acio bakoo mokite itura ria nyuma kamuhunia maitho oko ni thoko makoragwo makihothithia ticio nje ona mwana na TikTok makirutanio nginya mubuto andu ugakora ni kugurwa kukunjite cio ciothe ikoragwo iplanĩtwo cia muthenya wa crusade kana cia kanitha fulani iria ikahonera kũna nigetha muthondekere mundu ucio ritwo muture mugane ahonanagia oguo niguo guthiaga andu me wira ndamwira andu me wira muikaraga andu me wira gutire andu makoma kihonania Kenya gutire uhonio uria genuine turera guha ni pastor uria ni pastor Sami Wahiti ati kionje biu kihone uria uhonokio uria Kristo atwiriire Kristo uria kuhonania gutire mundu mutheru ungihoera mundu okire Kenya gutire muhunjia uri kuo aria othe muraturite mwicirĩtie ati maratigarite gutire mutigaru gutire ono na tugaga ati ukiugaga gutire ono mwe wenda tuthiiku mundu ni ehoere ni ehunjirie kana tuhunjanirie na ndukanjitio na teni njukage he ngauti kanitha tondu njui ni Maraya uri kuo to muhunjia cio ngitwiria ciarite na atumia othe praise and worship aria othe arume ao makua matithomagirwo first Timothy chapter 5 verse 9 mahenagio ni atumia ndigwa meregister hau mathukumagwo nao marĩtwa mao makanjia guthondekerwo organization ni registered na muka pastor na pastor nio maragundika na marĩtwa manyu ni mekirirwo kundu mutura monanagia mathina manyu mayuka mĩciĩ yanyu kuoya documentary ikenderio andu abroad turamucambĩte ciana ciaku igakoraga nyina anikĩtwo kundu na rugano na matiateithĩkire matiathomire kacia nyinyi kosa kanitha gothe kena kamera mukihenio mwike kiundu geciragia keri ndu wa ciana ciaku rucio we nduri undu ciana ciaku ciana ikamoka go igathoma itari self esteem zero nwathiite guceneneka kundu nigetha urihwo kurihwo ni wakirihirwo ciana wathokeria ciana maica ke mwana ciana ingĩ me wĩra ndigatiga kumwĩra andu me wĩra